revenue ni kwenda gwicoka hau PMF mate wararifa irifa bũrũri wothe ni muhuthire na mutumire wa mbeca thiini wa sector cia thirikari revenue na levies iria tuoyaga ri si inside thiini wa katiba kuringana na wira uria devolved na tutanoya levies yothe na watho ni ugite uguo yes tutingioya levi tutambite guthi kwi muingi na ni twambagiria na public participation twambagiria na nyamu itagwo CIDP ni kuga atiriri thirikari yothe yathurwo ri yoka taru ya wa matangiri igathondeka kindu gitagwo county integrated development plan ya miaka 5 igatwarira raia ikamira manimo maundu tureka igacoka yathondeka no nginya yonanie mbeca cikaimaku na niho mathondekaga mionere ya mbia tugacoka kwi mwananchi tukamenya mwamenya turamurehire budget ya miaka 5 toni tucoka tukana roll down tukarehe nyamu itagwo ADP annual development program iria mukuruta wira mwaka uriku na annual development program determine go ne mbeca iria mukuwa ni twitaga OSR on source revenue na ici ingĩ twitaga equitable share iria tweheagwo nĩ thirikari na no nginya mutariria andu mugacoka riu okorwo ni every year no nginya mugatwara muga subject finance iria yoyaga mbia kuri raia mukamura haha ri parking ni ciringi 50 mukwenda atia raia ehe mutigatuongerere reke icikari uguo gutiri finance bill mungihitukia bunge mutatwarite no ndo makoretwo makiuga nginya messages iria ngoretwo ngiamukira muheshimiwa public participation within our counties utiekagwo uria gubatie na arĩa mabatie gwĩka public participation no kũrandĩwa biacara rĩ wethagwo andũ makariho mbeca magana merĩ makahĩtũkia kuo rĩ ũhoro ũcio nĩ warĩ kuo itarĩ mũthure njĩrĩga kwĩrwo hĩndĩ ĩngĩ macemania ya business community ndũĩke gũtarĩ niĩ ndĩrakwĩrwo ũrĩa njĩrĩtwo macinari na nĩ ndĩrakĩmatara tondũ nĩ magĩthikĩrĩria alright thĩinĩ wa mwaka wa 2016 nĩ kwarĩ na ũhoro ũcio wa public participation cira ũrĩa watwarĩtwo nĩ ahũri a biacara thĩinĩ wa Kiambu kwĩ mũndũ wĩtagwo Justice Odunga makiugaga kũringana na public na finance bill ndirekwo public participation ndirekwo na njĩra njega ũguo raiga yes Justice Odunga akiuga atĩrĩrĩ public participation yothe mũgĩka rĩ mugatangathithia kwĩ radio cia Gĩkũyũ cia mũndũ wa Kiambu iria cigũikara Kiambu mugacoka mugatangathithia kwĩ ngathĩti igĩrĩ cia gĩbũrũri mugacoka hau public participation irekĩrwo rĩ tathi kuigire mbere mukoya kameme mugathiruka mukamera andu aitu ni tugakorwo na public participation gũkorwo nĩ harĩa Thika social hall ngari igathiruka kũu guothe Thika gitangathaga na tukorwo tukiarĩrĩria ũhoro wa marĩhi noguo nĩ gwĩkagwo no rĩu andũ aitu rĩ matiũkaga mbere-inĩ nĩ mokaga no Justice Odunga akiuga atĩrĩrĩ moka nĩ maheo gabĩa makirutwo nĩ mũteire mũthenya wa nyuri nĩ mũkũheo bĩa Justice Odunga thĩinĩ wa judgment yake akiuga ĩyo nĩ tarĩ kũ-induce akĩmĩngiria akiuga ũhoro ũcio ndũkanaheanwo rĩngĩ tondũ angĩkorwo mũrĩheo bĩa na ũrĩa mwĩtire nĩ ũrĩa mũhe bĩa koguo maũndũ maya megwĩtĩkania haha nĩ mũgwĩtĩkania mo koguo kũringana na public participation ya Kiambu ĩkagwo tondũ onokorwo katiba nĩ yugĩte thĩinĩ wa section 1 mũtire thĩinĩ wa clause 1 mwĩkae public participation ndĩrĩ ya define wega ni andu igana magirwo gukorwo me public participation ndiri ya define wega koguo ithuĩ Kiambu tũhũthagĩra Justice Odunga judgment iria igire no ho ũcio nĩ wĩkĩkaga guothe gwatangathwo ngathĩte rĩu public town nĩ ĩrenda public participation ya ya sponsor nyamũ ĩtagwo disability bill Kiambu ĩtagwo private member bill ĩrĩa tũkamĩhĩtũkia ĩgoka the second reading next week twamĩtwangathire ngathĩti-inĩ ciothe na andũ othe nĩ monire igitangathwo tumeme-inĩ na andũ othe makĩigua no rĩu tondũ mwatangathire andũ mangĩaga gũka ndũngĩmendwo matingĩrwo gũtiuma ndiuka nĩũranyita angĩkorwo nĩ thoko thiagwo ta thoko ya Wangi ĩthiagwo Jumatatũ no we tondũ ũrathiĩ thoko ndũngiuga gũtiuma thoko nĩ ũtanathi mũthenya ũrĩkũ no thoko nĩ yuma kĩ koguo public participation nĩ ĩtangathagwo na ĩkuo na nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio mũno na rĩngĩ ona andũ aitũ rĩrĩa mahutio nĩguo wona moka no nĩ wega andũ mamenye matiuke patriotic maigua he ũndũ ũrarĩrĩrio wao magoka tondũ kũndũ kuo watho ũrĩa ũkũmahutia na kaingĩ ũguo waiga nĩ mohoro andũ a biacara matiukaga to maiga matikũhinga biacara moke handũ harĩkũ na nĩ maũndũ mao mararĩrĩrio ma biacara tiga ũguo nĩ tuĩkaga public participation cia development
teru tu hakuhĩ nĩ tũrahĩrwo nĩ hakuhĩ kũheo mbeca nĩ World Bank na World Bank no nginya mwĩke project iria mwenda gwĩka no nginya mũtingĩka project ya World Bank mũtorĩtie andũ mũkaiga haha nĩ tũrenda rami okay no nginya andũ mathi maige nĩ ma nĩ twĩtĩkanĩire bara nĩ tũrenda rami na nĩ kuona andũ mena thĩna wa kĩrĩa matigũka rĩu andũ aya nyinyi megũka nĩ hihi mathia magetĩkanĩria that is the biggest problem tũkoretwo nayo okay yes tũthibĩrĩkie hanini ndona wahingũra gatiba nĩ gatiba wahingũra kana nĩkĩ aca nĩ katiba ĩ mũtwe ngwenda gũthoma kĩndũ kĩmwe tũthibĩrĩkie hanini tũcokererie thiĩ tiguo hatikĩrĩ na thĩna very nice ũkũ nĩ Komoroto FM ĩrĩ mũgambo wa maka mũkũnjini ũtabarĩra thank you